Thirikari ya Kenya nĩ ĩranĩire kũnyitĩrĩra thukuru cia universities na njĩra ya kũmahe mbeca nĩguo gũtigĩrĩra nĩ mathomithia mathomo makinyanĩru. Spika wa mbunge ya bũrũri Moses Wetangula augĩte thukuru cia andũ kĩũmbe onacio cigũkorwo cirĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũgunĩka na mũtaratara ũyũ. Mũtaratara ũyũ warugũririo nĩ Presidential Working Party on Education Reform na kuga thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩkĩnyitĩrĩra yunivasĩtĩ cia thirikari hamwe na cia andũ kĩũmbe hatarĩ gũthutũkania. Mũtaratara ũyũ watongoretio nĩ Profesa Raphael Munavu ũrĩa watwarire riboti ya gĩthomo kũrĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto mũthĩ wa kerĩ kiumia kĩhĩtũku. Mũtaratara ũyũ ũgũtigĩrĩra arutwo arĩa othe maraingĩra thukuru cia yunivasĩtĩ nĩ matungatĩra mũingĩ mĩeri 3 mbere ya mambĩrĩirie mathomo mao. The government of the Republic of Kenya will continuously support education both in the public and private sector and ensure that the quality standards and the students we churn out meet the expectations and the desires of our republic. Wetangula araragia mĩario ĩno arĩ thukuru-inĩ wa Mount Kenya University hĩndĩ ya igongona rĩa kũhumbwo thũmbĩ kwa makĩria ma arutwo 6,000. Mwambĩrĩria wa thukuru ũyũ wa Mount Kenya na ũrĩa nowe chairman wa thukuru ũyũ Professor Simon Gicharu augĩte nĩ eheretie marĩhi ma bithi ma mũigana wa mirioni 80 kũrĩ arutwo 4,000 arĩa makorirwo makĩhumbwo thũmbĩ hĩndĩ ya mũtuthũko wa mũrimũ wa corona ĩndĩ matigana kũgĩra certificate ciao nĩ ũndũ wa marĩhi maya. From the time of COVID-19, there has been an issue where the university allowed students to sit for the final exam without paying the full fees, and others had delayed collecting the certificates because of various challenges. And when we looked at the number, we saw that about 4,000 students over time had not collected their certificates because of various small issues. And when we added some of the amount of money that they owed the university, and that being the reason why they had not collected the certificates, I saw that they had owed the university about 80 million Kenya shillings, and I directed the Vice Chancellor that the Board of Directors has waived the 80 million shillings for the 4,000 students to collect their certificates. Mũmbunge wa Thika Alice Ng'ang'a nĩaikĩtie ihoya kũrĩ arĩa marahumbagwo thũmbĩ na kũmoria metĩkĩre kũhĩmbĩria mĩeke ya mawĩra makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ bũrũri ũgũmĩirwo nĩ wagi wa mawĩra. Sky is the limit. You are the only one who can limit yourself. Go outside there and conquer the world. Go and impact the world. Karim Khan ũrĩa nĩ prosecutor wa igoti rĩa kĩmabũrũri thĩ yothe na ũrĩa ũrakorirwo akĩhumbwo thũmbĩ ya gĩkĩro kĩa igũrũ nĩ aroririe arĩa marahumbirwo thũmbĩ makorwo makĩrutithia mathomo mao wĩra. I'm sure your sacrifices and those of your family to date that allowed you to get your robes, that allowed you to do your admission courses, that allowed you to